Wĩmenyerere. Bibilia yugaga atĩa ũhoro wa kwĩmenyerera mũtũrĩre-inĩ? Ũũ nĩ ta kuga kwĩgita, kũrora, kwĩiga, kũmenyerera ciugo-inĩ ciaku cia kanua gaku, kũmenyerera mũgambo waku ũkĩaria, na mangĩ maingĩ ta macio. No mũhaka twĩmenyerere arutani a maheni. Jesu nĩ aratwĩra thĩinĩ wa Luka 12:15. Agĩkĩmera othe atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei ũkoroku wa mũthemba o wothe, nĩ ũndũ mũtũũrĩre ũrĩa wa ma wa mũndũ ndũkoragwo ũthondeketwo nĩ ũtonga ũrĩa enaguo. Nake Jesũ no aaririe ũhoro wa anabii a maheeni rĩrĩa aarĩ kĩrĩma-inĩ, na agĩatha andũ mamenyerere (Mathayo 7:15). Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheeni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahaana ta ng'ondu, no na kũu thĩinĩ mahaana ta njũi. Arutani a maheeni matiarĩ ageni bũrũri-inĩ wa Isiraeli. O ta ũrĩa Ngai aakoragwo na anabii a ma, Shaitani nĩ aarĩ na a maheeni. Maarĩ kuo mahinda ma tene o rĩrĩa Ngai eeciragia kũhonokia andũ ake. Musa nĩ aamakaanirie. Gũcokerithia Maathani 13:1-5. Na rĩrĩ, mũnabii kana mũtaũri wa iroto ahota kũratha ũhoro, kana aringe kĩama, nĩ getha amũgucĩrĩrie mũthathaiye na mũtungatĩre ngai iria mũtoĩ, o na mũtarĩ mwathathaiya hĩndĩ ĩngĩ, o na ũrathi ũcio wake kana kĩroto gĩake ingĩhinga-rĩ, mũtikanarũmbũyanie nake o na hanini, nĩ gũkorũo nĩ Mwathani Ngai wanyu ũramũhũthĩra nĩguo amũgerie inyuĩ nĩ getha amenye kana nĩmũmwendete na ngoro yothe na muoyo wothe. Inyuĩ-rĩ, rũmagĩrĩrai Mwathani na mũmũtĩage, mwathĩkagĩrei na mũhingagie maathani make, mũthathayagiei na mũtũũre mũmwĩhokete. Na rĩrĩ, mũnabii kana mũtaũri wa iroto o wothe ũrĩa ũngĩmwĩra mũremere Mwathani, ũrĩa wamũrutire Misiri kũrĩa mwatũũraga mũrĩ ngombo-rĩ, mũũragagei. Mũndũ ta ũcio-rĩ, nĩ mwaganu, na nĩ kwenda arenda kũmũtigithania na mũtũũrĩre ũrĩa Mwathani Ngai wanyu amwathĩte mũtũũre. Andũ a mũthemba ta ũcio magĩrĩirwo nĩ kũũragwo nĩ getha mehererwo nĩ ũũru ũcio. Handũ hangĩ harĩ ũhoro ũyũ nĩ harĩ mũnabii Jeremia 14:1-4. Ta rekei tũthome. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yagĩte, Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, bũrũri wa Juda nĩ gũcakaya ũracakaya, matũũra maguo nĩ kũhwererekera marahwererekera. Andũ a Juda mararĩra makomete thĩ, narĩo itũũra rĩa Jerusalemu nĩ gũkaya rĩrakaya rĩteithio. Andũ arĩa itonga maratũma ndungata ciao igatahe maaĩ, igathiĩ marima-inĩ ma maaĩ, igakora matirĩ na maaĩ, ikahũndũka na mĩtũngi mĩtheri, iconokete na ituruurĩte, na ihithĩte mothiũ macio. Tondũ wa ũrĩa mbura yagĩte bũrũri-inĩ na thĩ ĩkomagara, arĩmi nĩ gũkua marakua ngoro, makehitha mothiũ mao. Bibilia ĩroiga tũgerie roho. Johane wa mbere 4:1. Endwa akwa, tigagai gwĩtĩkagia andũ othe arĩa moigaga atĩ me na Roho, no ambagai kũmarora wega mũmenye kana roho ũrĩa me naguo uumĩte kũrĩ Ngai, nĩ amu anabii aingĩ a maheeni nĩmathiĩte thĩ yothe. Johana wa kerĩ 1:9-11. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtarũmagia ũrutani wa Kristũ ndakoragwo e na Ngai, no mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra ũrutani ũcio akoragwo e na Ngai Ithe o hamwe na Mũriũ. Kwoguo, mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũrĩ inyuĩ amũreheire ũrutani ũngĩ tiga o ũcio, mũtikanamwamũkĩre mĩciĩ-inĩ yanyu, o na mũtikanamũgeithie. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũgeithia anyiitanagĩra nake mĩtugo-inĩ yake mĩũru ĩrĩa ekaga. Kĩmenyagĩrĩre arĩa metuaga atĩ nĩ Afarisai makĩrutana. Luka 12:1. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ ngiri nyingĩ mũno maakorirũo monganĩte, Jesũ akĩamba kwarĩria arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ, Mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate ya Afarisai, ũguo nĩ ta kuuga, ũhinga wao. Gwĩtua atĩ o maarĩ atheru kũrĩ andũ arĩa angĩ, no makĩregana na Maandĩko na magĩĩka ũrĩa moonaga kwagĩrĩire. Mariko 7:1. Na rĩrĩ, Afarisai amwe o na arutani a watho arĩa moimĩte Jerusalemu makĩũngana harĩ Jesũ. Ũhoro ũyũ wa kwĩmenyerera ũronania ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩiga ũhonokio-inĩ. Mũndũ nĩakĩĩmenyerere ndakagũithio nĩ kĩrĩa etĩkĩtie. Pita wa kerĩ 3:17. No rĩrĩ, inyuĩ endwa akwa, nĩmũrĩkĩtie kũmenya ũguo, tondũ ũcio mwĩmenyererei mũtikae gũkanahĩtithio nĩ mahĩtia ma andũ arĩa aregenyũku, muume ũhoro-inĩ wanyu wa kwĩhanda wega. Mũthikĩrĩria, Ngai arokũrathima ũkĩnũmĩrĩra na ũgĩthikĩrĩria. Ngai wa muoyo arotũtũria na ithuothe twĩmenyerere tondũ maũndũ maingĩ marĩa tũiguaga nĩ matũhũhũ na matigatũteithia. No Ngai ũrĩa wĩ tha Na nĩ atũiguaga na nĩ atuonaga, nĩ amenyaga kĩrĩa tũracaria na nĩ atũcokagia raini-inĩ yake. Ngai nĩ akũmenyerere na agũtũrie, arotũiguĩra tha ithuothe. Thayũ, thayũ, thayũ.